Teithanĩrĩriai na mũgĩe na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kanyu. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa President Uhuru Kenyatta auma nayo kũrĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-ini wa PCA Muteero gũkũ Nairobi. Ningĩ President nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ ĩrutanagĩrie wĩra-inĩ wao kuona nĩo gĩtugĩ kĩnene harĩ ũkũria na ũthii wa na mbere wa bũrũri. You people standing together, working together, being loyal to one another, being committed to one another, but most importantly working hard. I guarantee you the sky is the limit and there's nothing you cannot achieve. President augĩte arĩ na mwĩhoko mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwĩrutanĩria nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o ene. And I'm certain that this will be a generation of success. And I want to tell you that I want you to know that you can count on my full support. Oho, President nĩorĩtie atongoria a kanitha magĩe na mĩtaratara ya gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ na kũmateithĩrĩria rĩrĩa marabatara motaaro ma maũndũ matiganĩte. President ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ mũriũ Jomo Kenyatta na mwendwa wake Achola mekũnyitanĩire na etĩkia a kanitha wa PCA Muteero gũteithĩrĩria kũngania mbeca cia gwaka nyũmba ya mĩcemanio ya mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.